Kia mbere, guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 11 kamuhari kemwe nginya kaigĩrĩ A, ga 11 nginya ga 12 na ka 25 nginya ka 29. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũkĩũria atĩrĩ, kaĩ Ngai aregire andũ ake? Aca ona hanini. Niĩ mwene ndĩ Mũisiraeli wa rũciaro rwa Ibrahimu na ndĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Tondũ ũcio Ngai ndaregete andũ ake arĩa athurire kuma o mbere. Ngũkĩũria atĩrĩ, Ayahudi nĩ kũhĩngwo mahĩngirwo nĩguo magwe? Aca ona hanini. Ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩ, tondũ wa mehia mao ũhonokio nĩ wakinyĩire andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ũiguithie Ayahudi ũiru. Mehia ma Ayahudi nĩ marehithĩirie andũ a thĩ yothe irathimo nyingĩ, na gũthĩna ngoro kwao gũkarehere andũ a ndũrĩrĩ irathimo nyingĩ. Angĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, irathimo igagĩkorwo cigana atĩa hihi rĩrĩa Ayahudi othe magakorwo ho? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ngwenda kũmũmenyithia hitho ya ma nĩguo mũtikeyone ta mũrĩ oogĩ. Hitho ĩyo nĩ atĩ ũremi wa andũ amwe a Isiraeli ũgũtũũra nginya rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ ciothe magoka kũrĩ Ngai. Ũguo nĩguo Aisiraeli othe makahonokio, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Mũhonokia nĩakoima Zayuni, nake nĩagathengia waganu wothe njiarwa-inĩ cia Jakubu. Kĩu nĩkĩo gĩgatuĩka kĩrĩkanĩro gĩakwa nao ndarĩkia kweheria mehia mao. Tondũ wa kũrega ũhoro ũrĩa mwega, Ayahudi nĩmagĩire ũthũ na Ngai nĩ ũndũ wanyu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ. No rĩrĩ, tondũ nĩamathurĩte-rĩ, nĩamendete nĩ ũndũ wa maithe mao. Amu Ngai arĩkia gũthurana na kũrathimana, ndacokaga kũgarũrũka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 94, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani ndarĩ hĩndĩ agate kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani ndarĩ hĩndĩ agate kĩrĩndĩ gĩake. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa we Mwathani ũtaaraga, o ũcio ũrutaga kĩrĩra kĩa ũhoro waku, nĩgetha ũmũheage ũhurũko matukũ-inĩ ma ũũru. Icokia, Mwathani ndarĩ hĩndĩ agate kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani ndarĩ hĩndĩ agate kĩrĩndĩ gĩake, igai rĩake ndangĩrĩtiganĩria. Amu mũtuĩre wa ciira ũgacokerera arĩa athingu, na wa andũ a ngoro nũngĩrĩru nĩguo makarũmagĩrĩra. Icokia, Mwathani ndarĩ hĩndĩ agate kĩrĩndĩ gĩake. Gũca Mwathani arĩ mũteithia wakwa, ngoro yakwa nĩngĩathire gũtũũra ũkiri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aigĩte kũgũrũ gwakwa nĩ gũkũhigũka, nĩ ũtugi waku Mwathani wandirĩrĩire. Icokia, Mwathani ndarĩ hĩndĩ agate kĩrĩndĩ gĩake. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Reke ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ ũtonga wothe ĩgĩe na ũikaro thĩinĩ waku, na njĩra ya Mwathani witũ Yesu Kristo ũcokerie Ngai Ithe witũ ngatho. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 14:1 nginya 11. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesu nĩathire kũrĩa irio kwa mũnene ũmwe wa Afarisai, na kũu andũ nĩmamũroraga mũno. Rĩrĩa onire ũrĩa ageni arĩa metĩtwo mendaga gũikarĩra itĩ iria ciaigĩirwo ageni a gĩtĩo, akĩmahe ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ: Rĩrĩa mũndũ agwĩtĩra iruga rĩa ũhiki, tigaga gũikaragĩra itĩ iria ciigĩirwo ageni a gĩtĩo, nĩ ũndũ
ahota gukorwo etite mugeni wa gitio gugukira, nake mundu ucio umwitite inyueri oke akwire atiri, reke mundu uyu aikarire hau we uikarire. Hindi iyo we ugiukire uconokete, ugithie uikarire ite iria iri na thutha. Riria wetirwo iruga, thiaga ugaikarira ite cia thutha, niguo mundu uria ugwitite oka akwire atiri, murata wakwa, ukira uthie ugaikarire giti kiria ki haria mbere. Hindi iyo ukiheo gitio mbere ya andu othe aria metitwo iruga, ni undu mundu o wothe witugagiria ni akanyihio, na uria winyihagia ni agatugirio. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngai ndari atiganiria andu ake, na ndari hindi agatutiganiria. Kiugo giatwira ati Ngai arikia guthura na kurathima mundu, ndacokaga kugaruruka. No ukinjurie atiri, guthiaga atia mundu urari mwitikia akamomoka na akabacana, na akona Ngai amuraihiriirie? Nima ithuothe nitwititwo, no aria macaragia Yesu Kristo na ngoro ya winyihia ta wake, acio nio oyaga na agatugiria. He mundu waigire atiri, ungiona ta Ngai akuraihiriirie, ta wiyurie nu ukoragwo athamite haria agirirwo ni gukorwo ari. Ithuĩ tutirikaga Ngai, na tukoima mitambo-ini ya wega wake. Na kieha ni ati andu aingi turi athieke ni kiruru kia mwitio. No muthi Yesu aratwira ati o mundu atue itua ria kwinyihiria Ngai na ria kwinyihiria andu aria angi, nigetha agatwambararagia ari we. Murata wakwa, ta wiyurie we urungie ha. Ngai kihoti othe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru, ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kiesheko.